Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kialia ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya Official TV ori githini wa ceceni ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ni ati mwiroreri thaici kore turagithi na mbere no ukioneta mundu gwitu DJ Fatu aragerera kaundu kahuthu no ningi ukirona ni ati kuringana na interview ya muthenya wa ira interview o iria iragikiirwo mwena wa Radio Jambo DJ Fatu ni arari na kahinda karitu muno no ukiririkane we ni arakorirwo nginya ni arahotire nginya gukorwo ageita maithori ni maundu maria arakoragwo akieretha na uhoro ndukiri hau ni undu uhoro wi haha ati ni kuonania thiini wa Facebook account ya mundu gwitwo DJ Fatu o kaida gatari karaya tukianiriria ndagika 2-3 ni DJ Fatu ni akoretwo gikinya ho na ndarareria mwena wa Facebook stories na agaposti ga video gaka mwirorei takarore. Na gaka karonania uria maundu maria maritu DJ Fatu aramagerera thiini wa muturire wake thaici ni undu ungirora karwimbo kau karia kahuthikite hau ni karwimbo ga kuhuzunisha na ningi akauga it's all right God ni ati it's okay ati ni atigeire Ngai maundu mothe ni tondu ni aramwihokera ye we ungiuga atia hindi ino ya kahinda gaka ni ukumiriria mundu gwitwo DJ Fatu kana kuga may justice still prevail maundu ma Jeff Mwathi tona ni kahinda kagi gatari karaya ndukome mitambo-ini.